Ciana ngiri 850 nio maciarirwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ Kiambu mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ, ingĩ ngiri 349 igĩciarwo mweri-inĩ wa ĩrĩ, gũkũ ingĩ ngiri 912 igĩciarwo mweri-inĩ wa ĩtatũ. Nĩ namba yongerereketio ũkĩringithania na hau kabere rĩrĩa ciana nyingĩ irakua igĩciarwo kumana na motungata matarĩ makinyanĩru thibitarĩ-inĩ, ta ũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Elias Maina aratarĩria. Thibitarĩ citũ kana laboratory citũ ciĩna thakame ya kũigana ya o mũndũ wothe ũngĩkorwo abatairio nĩ thakame, na gũtirĩ mũtumia ona ũmwe ũngĩgĩa ũgwati abatare thakame tucoke tutuĩke gũtirĩ na thakame. Kũringana na ataaramu ũrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, namba ya atumia arĩa maraherwo ciana thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ yongererekete, ũndũ ũrĩa magiritanĩtie na kwagĩra kwa motungata ona thengia ya thibitarĩ cia Kiambu gũkorwo igĩthondeka arwaru kuma nja wa kaunti ĩno. Tutikoretwo na gĩkuũ kĩa mũtumia o wothe nĩ ũndũ wa complications cia either gũkorwo e mũritũ kana akĩheo mwana, no ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wonekana gũkũ thibitarĩ ya Kiambu, tondũ ĩrĩ thibitarĩ busy na ĩribaro, rĩngĩ atumia nĩ mokaga macereirwo na rĩngĩ makaribaro kuma thibitarĩ ingĩ gũcereirwo, no mwaka ũyũ tutikoretwo na gĩkuũ ona kĩmwe kĩa mũtumia mũritũ kana mũtumia akĩheo mwana, na nĩkĩo tũgũcamanĩtio ũmũthĩ nĩgetha tũkũngũĩre ũndũ ũcio, na nĩgetha ona twĩkĩrane hinya atĩ ona mĩeri ĩno ĩngĩ ĩroka na mĩaka ĩno ĩngĩ ĩroka nĩ tũkũiga rekondi ĩyo. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ atumia matiganĩte kuma Kiambu arĩa makenereire kũgacĩra kwa motungata mathibitarĩ-inĩ, makĩria guoka nĩ gũteithĩrĩrio kũheo ciana. Ndĩna mwana wa mbere ndagĩrĩire gũkũ, no ũyũ nĩ wa kerĩ ndĩrokire kũgĩra gũkũ, nĩ tondũ rĩrĩa ndokire rĩa mbere mĩaka 7 mĩthiru nĩ ndatugirwo wega na service ciao ciarĩ cia mwanya, na rĩrĩa ndamenyire nĩ nguĩte mwana wa kerĩ ndĩna wiki 9 nĩ ndokire, tondũ nĩ ndarĩ na ruo kũgũrũ na nĩ kwaimbĩte. Mathima makĩnjĩra he cindano batiĩ gũthecwo na ndawa batiĩ kũnyuaga nĩguo mũrimũ ũcio ndũka affect mwana. Thibitarĩ cia Kiambu ikoretwo ikĩamũkĩra arwaru kuma kaunti ingĩ ta Nairobi, Murang'a, Machakos, Kirinyaga, Embu na Kitui. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.